Tũcokagia ngatho mwĩroreri nĩwe kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa Jumamothi tarĩki 18 mweri wa Gathano mweri wa heho mwaka wa 2026. Nĩ mwĩhoko witũ wa tindia thayũ na nĩ ũhoreire harĩa hothe ũkĩrĩ. Itambĩte gũkũihũrĩra rwĩga rwitũ rwa mohoro, reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. If it is true that 68 women were raped, please take those names to the nearest police station. Let that be reported. We would like those people to be arrested. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua andĩkithie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa borithi angĩkorwo arĩ na ũma wa atĩ atumia 68 nĩ manyitirwo kĩa hinya nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou. Brother yakwa nake kĩara nĩ kĩarũmĩtwo nginya ihĩndĩ rĩgakinyĩrwo nĩ magego hakuhĩ o gũtinia kĩara kĩu. Guoya mũnene kũgũmĩra matũra ma OJ, Gĩtothua, Prisons, Deep West, Mama West na Gĩthũngũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rũirũ thutha wa mũndũrũme ũmwe kwĩrĩkana akoretwo akĩohia andũ mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũmarĩa na magego. Na atongoria gĩkundi kĩa Linda Mwananchi gũtuĩkania matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Taita Taveta, ndũmĩrĩri yao arĩ kũria andũ meyandĩkithie ta aikia kura mbere ya wandĩkithio ũyũ kũhingwo. Na ihoya rĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩa kwenda taũni ya Thika yambatĩrio gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene kũhũrwo njeki thutha wa kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya kũhĩtũkia ihoya rĩu. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na wagaki wa Muthoni mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩorĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua andĩkithie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa borithi angĩkorwo arĩ na ũma wa atĩ atumia 68 nĩ manyitirwo kĩa hinya nĩ maabitha borithi kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ciatumũkire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa Kalou. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Bomet, Murkomen augĩte nĩ mahĩtia Gachagua kũnyũrũria atumia nĩguo egune kĩũteti, akiuga gĩthurano gĩa Ol Kalou gĩtirarĩ na macindano gatagatĩ ka Mount Kenya na kabira iria ingĩ. Thikũ ĩmwe tu thutha wa gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou gũtirĩhwo na kĩama kĩa DCP kĩraiyũkia ũhotani, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kuona na mĩario yake atĩ atumia 68 nĩ manyitirwo kĩa hinya nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya ngahĩha iria ciatuthũkire. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa Tenwe kaunti-inĩ ya Bomet, Murkomen orĩtie Gachagua andĩkithie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi angĩkorwo arĩ na ũma wa kũigana atĩ ciĩko ici nĩ ciahanĩkire. We should never use such elections to propagate hatred, division, tribalism, and to attack Kenyans against each other. It's not about Mount Kenya versus the rest of Kenya. It's not about this tribe against the other tribe. It was about triumph of democracy to ensure that an election was done and that the winner won. The person that the people believe that is going to serve them well is the one who was elected. That is what we should be celebrating as Kenya. But to turn it around and brand it to be about this tribe against this tribe is not going to work for our nation. Murkomen augĩte Gachagua arahũthĩra ũhotani wa kĩama gĩake mwena wa Ol Kalou kũnjia ũteti wa ũkabira na kũgayũkania mũingĩ, akiuga ũyũ nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda. Nĩaugĩte gĩthurano kĩa Ol Kalou gĩtirarĩ macindano gatagatĩ ga gĩtaro kĩa Mount Kenya na ndũrĩrĩ ingĩ, akiuga nĩ mahĩtia Gachagua gũkorwo akĩhũthĩra ũhotani ũyũ kũgayũkania mũingĩ. Be it as it may, elections can come and go, but I want to caution leaders to become responsible. I heard Mr. Rigathĩ Gachagua saying he is in record of 68 women who were raped, and he says that they were raped by police officers.
no ngereire kuga nĩ mahĩtia mũtongoria wothe kũhũthĩra mweke ta ũyũ kũnyũrũria atumia nĩguo kwĩguna kĩũteti, akiuga gĩkĩ tikĩo gĩthurano kĩa mbere gũtabanio na gĩgũkoretwo na ingĩ na no igũkorwo kuo. Rĩu akiuga thirikari ndĩgũkira na kwĩrorera Gachagua gĩthiĩ na mbere na kũgayania bũrũri. I want to dare Mr. Gachagua, if you are truly a father who has children, if you are a husband of a woman, you cannot play politics with 68 lives of women who are raped. If it is true that 68 women were raped, please take those names to the nearest police station. Let that be reported. We would like those people to be arrested. We are not going to condone any person being violated, let alone our women being violated, or gender-based violence of raping of women. Harĩ Kameme TV, leto yako nĩ Bataro wa Mwangi. Guoya munene no uthiĩte na mbere na gũthamaka itũũra-inĩ rĩa Gĩtothua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũndũrũme ũmwe kwĩrĩkana akoretwo akĩohia andũ mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũmarĩa na magego. Kumana na hahu ĩno, aikari a matũũra ma Ojei, Gĩtothua, Prisons, Deep West, Mama West na Gĩthũngũri maracũngĩrĩrio kũinũka nduma ĩtanaingĩra nĩ gwĩtigĩra tharĩkĩra cia mũndũrũme ũcio ũrĩa maabitha borithi maugĩte ndaramenyeka kũrĩa araikara. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩ arũmanĩrĩire na riboti ĩno na agatũharĩria. No uthiĩte na mbere na gũtherema itũũra-inĩ rĩa Gĩtothua Ruiru thutha wa mũndũrũme ũmwe kwambia gũtambũra mũingĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũtiga kĩhĩri kĩao marĩ na nguraũ cia iromo moko na magũrũ. Tarĩki 11 mweri-inĩ nĩ mũthĩ Daniel Ndegwa takariganĩrwo amu nĩrĩo tambũrirwo nĩ mũndũrũme ũcio na ũrĩa kĩmamo gĩake gĩtarĩ kĩramenyeka. Nĩ kũrũmwo ndarũmirwo nĩ mũndũ ũtukũ hwainĩ wa thaa ithatũ ngiririe nduka-inĩ etagia thimũ na ndaririe rĩngĩ rĩu nĩguo twabũrũganire hau agĩtindũka akĩgwa ngĩteithũra niĩ ngĩũra no ngĩteithũra ũguo ambire agaikia gũcugana agĩikia kara gakwa kanua gake kĩroma ndagundirwo nĩ gũkagucia tondũ ona arenda gũgatinia na magego. Kũringana na ũndũ ũcio watuĩkĩkire mweri 11 Julai Saturday, gũtirĩ mũndũ itũũra rĩrĩ rĩothe nginya prison nginya kũ ũikaraga settled kana ena thayũ meciria-inĩ make. Ũgũikara ũkĩririkana mwana waku ndarĩ arainũka, mwana waku ndoimĩte cukuru, niĩ ndithiĩte thoko nĩ gũtukire kana njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tene na ndihota gũthiĩ. Koguo tũraikara twĩna guoya mũingĩ mũno. Ona biacara iria twĩkaga tũbiacara tũtũ nini tũtirekĩka. Ũtakĩwĩka no gũkorwo hau nĩ mũndũ ũcio na ndũramenya rĩu ka thaa irĩkũ na ndũramenya nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Mũingĩ na bamĩrĩ cia arĩa manyamarĩtio maugĩte Gĩtothua gũtiraikarĩka, aingĩ makiuga marahũndũka na mũciĩ ndume ĩtanaingĩra. Biacara mwe no ikĩrĩkana kũhotomio na njĩra nene nĩ kuongerereka kwa gũkuo ũgitĩri. Rĩu gũkĩrĩ na thĩna, twĩna thĩna ithuothe, gũtirĩ mũndũ wĩna gĩkeno kana wĩna thayũ, nĩ guoya wa mũndũ ũcio tũtoĩ. Ũyũ mũrũme ciara na nĩ mwanake wakwa wa mbere na mwanake ũcio ndarĩ haro na mũndũ. Kũringana na kamanda wa borithi sub-county-inĩ ya Ruiru Maina Kĩbathi, mũikũĩrwo ũcio nĩ arethanwo nake ona gũtuĩka ndaramenyeka araikara kũno arauma kĩmamo-inĩ gĩake mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩu mũingĩ ũkĩenda ũgitĩri kũgacĩrithio Gĩtothua nĩguo mahote gũcokereria mĩhang'o yao ya o mũthenya hatarĩ na wagagu. Ithuĩ aikari a itũũra rĩrĩ kaũndũ gothe koneka unusual gatamenyeretwo kana kageni mũndũ atige gũkira nako agatwarĩra thirikari, tondũ wakira nako we ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra, no watwara ũtheri-inĩ gwĩ thirikari kana kũrĩ anene anyu arĩa mamũrigicĩirie magĩtware na kũu mbere, nĩ ũgũteithia nginya ũteithie mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtaramenya kana ũtoĩ kwĩyaria. Brother yakwa nake kĩara nĩ kĩarũmĩtwo nginya ihĩndĩ rĩgakinyĩrwo nĩ magego hakuhĩ o gũtinia kĩara kĩu. Ndahoya thirikari na andũ arĩa angĩ othe mena CCTV ĩngĩhota kũhe thirikari ũrĩa wothe kũrathiĩ na mbere area ĩyo ya harĩa Deep West nĩ megũkorwo magĩtũteithia mũno, tondũ onao no marathirikana biacara ciao
na matirahota kũruta wĩra na thayũ, ona ciana ciao matiratũma nduka-inĩ. Rĩu ndahoya angĩkorwo mũndũ ena evidence yothe kana mbica yothe no amĩneane gwĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, itagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Rĩu wĩra ũrĩ kũrĩ maabitha a borithi gũgĩthuthuria hihi nũ ũcio ũratambũra aikari a mwena wa Gĩtothua. Tũgĩtigana na riboti iyo, atongoria ngwatanĩro ya Linda Mwananchi nĩ mathingatĩte Akenya othe kũhĩmbĩria mũtugo ũrĩa ũronanirio nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Karaũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa iyo, kũrĩa kĩama kĩa DCP kĩraiyũkirie ũhotani. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩao kaunti-inĩ ya Taita Taveta ũmũthĩ, atongoria aya nĩ merĩte mũingĩ kwamũkĩra iheo na mbeca ciothe mareheagwo nĩ thirikari ta njĩra ya kũmauha kũmĩnyita mbaru, no ĩndĩ gwakinya nĩ gũikia kura makĩyumĩria na njĩra nene kũhagũra thirikari ya Kenya Kwanza, kuona nĩ iremetwo nĩ kũhingia kana kũhingĩria Akenya ciĩranĩro. Thikũ ĩmwe thutha wa kĩama kĩa DCP kuonania kĩama kĩa UDA mbĩri thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩratabanirio gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ol Kalou, ndũmĩrĩri ya kĩũteti ĩrĩa yumanĩte na gĩthurano kĩu nĩ ĩthiĩte na mbere gũtaũrwo na njĩra itiganĩte nĩ atongoria kuma ituri ciothe cia bũrũri. Ũmũthĩ ngwatanĩro ya Linda Mwananchi ĩkĩũria mũingĩ wa bũrũri kũhĩmbĩria na kũiyũkia maumĩrĩra maya maronanirio nĩ mũingĩ wa Nyandarua. Walienda na boat haikuwork, wakaenda na gesi ya mtungi, wakaenda na viatu, wakienda na mattress. Ile vitu ulipea watu ya Ol Kalou, hata uundaji hawezi kataa. Kila mtu uundaji alepewe mtungi yake ya gas, kila mtu uundaji apewe mattress yake. Watu wa uundaji wanakudai viatu, tuletewe. Hata hiyo meli tutaiweka hapa kwa mlima ikaange hapo tukiiona, si ndio? Kabla tuingie uchaguzi. Lakini kura yetu tunamfanyia hiyo kitu watu wa Ol Kalou walimfanyia, si ndio? Kũringana na atongoria ya maumĩrĩra ma Ol Kalou maheanĩte mbica ya ũrĩa maũndũ magakorwo mahana gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, kũrĩa Akenya makonania marakara mao na thirikari ya President William Ruto na maũru marĩa akoretwo ĩkĩrehere mũingĩ wa bũrũri. Juzi mnaona kule Ol Kalou walijaza kura, si walishindwa? Sasa ile matokeo ya Ol Kalou itakuwa hivyo hata hapa Taita. Mawingu yametanda. 2027 kutakuwa na mvua na kutakuwa na mafuriko. Na hiyo mafuriko itabeba ufisadi wapi? Baharini. Itabeba ufisadi wapi? Ukosefu wa kazi. Ukosefu wa kazi. Abduction. Mauaji ya vijana. Igũrũ rĩo atongoria aya nĩ morĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia na njĩra nene ta aikia a kura nĩguo gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, makĩmoria gũkeyumĩria na njĩra nene gũikĩria kura Linda Mwananchi nĩguo kũhagũra Ruto kuma wathani-inĩ, kuona marenda gũkaiyũkia ũhotani mũnene ũrĩa ũtagathiĩ gwĩkĩrĩrwo nganja igoti-inĩ. Wakati hii hatutaki kwenda kotini, tunataka tuwe kama watu wa Ol Kalou, tujitokeze nje, polisi wawe kama raia na tupige kura. Atongoria nĩ merĩire mũingĩ wa kaunti ya Taita Taveta gũkamacokeria mĩgũnda yao na maiyũkia ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte. Taita Taveta wana ardhi asilimia 11 peke yake. Kwa hivyo lazima tupate mashamba yetu kama watu wa Taita Taveta. Oho atongoria ya arĩa meyahũranirie kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ mahinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa kwĩyeheria kuma kĩama-inĩ kĩu, makiuga nĩ kĩrĩkĩtie kũnyitwo mĩgwate na mũtongoria wa bũrũri William Ruto, naguo gĩgate mũrũgamo wake ũrĩa kĩũmbĩtwo naguo ũrĩa nĩ wa gũtetera na kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ wa bũrũri. Siasa za Raila Amolo Odinga iko katika Linda Mwananchi. Ile chama kingine imekufa, ODM imekufa. ODM wameuza kwa Ruto. Wangapi wanasema ODM nyumbani? Nione hapa, nione. Kirivotera Kameme TV, Jitogo Mora, Wagunyam. Riboti yo ya uteti ni o tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo nĩ tũgũcokereria.
As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Tokeraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira ubosho wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia utuku. Homuka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biashara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahua Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV cikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fobi jipe na watu wa moke mzi. Life ni short lakini yangu ni tosha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Milele. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Tugacokereria oro ringi ni mutamburuko wa mohoro gakunyita ugeni tuthi na mbere. Atongoria aria manyitaga thirikari mbaru no mathiete na mbere na kuhurira ndebe mutongoria wa bururi William Ruto makiuria ukamuhe kanya ga matungatira ikereka ria keri. Atongoria ya aria mekwaragia icigo-inĩ itiganĩte cia bururi maugite President William Ruto ni hotete gukinyaniria imwe cia tabarĩra cia uthii wa nambere undu mwe na ni arabatara ikereka ringi niguo kurikiriria tabarĩra iria ambĩrĩirie. Ihinda-inĩ riu atongoria ya ni magĩire kiene ũhotani wa kiama kia DCP gĩthurano-inĩ kĩnini kia Olkalau makiuga Kenya Kwanza ihotanĩte iturwa 10 ithurano-inĩ nini cia ica ikuhĩ.
Matongoretio ni spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula, seneta wa Bungoma David Wakoli na mũteithĩrĩria wa hakuhĩ wa President Faruk Kibet hamwe na atongoria angĩ kuma kaunti-inĩ cia Bungoma na Kakamega nĩ morĩtie mũingĩ wa kuo getĩkĩra gũgathura mũtongoria wa bũrũri William Ruto itĩna rĩa kerĩ, kuona icigo ici irĩ na mweke mwega wa gũkarũgamia President Wona Ruto ainĩkĩrĩria itĩna rĩake mwaka wa 2032. Baada ya uongozi ile iko kwa saa hii, tunataka Mluya akalie kiti ya urais katika taifa la Kenya. Nyinyi hamtakubaliana na wale wa kabila, wale ambao hawajielewi. Wale wakipata kitimoto wanaanza kutapikia sisi. Walipata kitimoto pale Olkalao, wanaanza kufuria sisi ni kama wamepata ulimwengu yote. Hawa wanajua vitina tu ya one term, ambieni hapa ni two term. Makiaria hindi ya kugacirithia tabarĩra itiganĩte kũrĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Budalangi, atongoria aya nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri kũgacĩrithĩria ũgitĩri atwarithia bodaboda mwena ũcio, kuona onao nĩ macangagĩra hanene harĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri kũhĩtũkĩra kũrengwo magoti. Barabara zilikuwa zimekwama mingi, lakini William Ruto akasema barabara zote zianzishwe. Vile barabara zinajengwa Central Province, ndivyo barabara zitajengwa hapa Western Kenya. Oho atongoria aya nĩ maugĩte no megũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga wona mathiĩ mwena wa mũng'ethanĩro matigũkorwo na mieke ya kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere mĩena ĩno. Lami na stima haiwezi kupatikana kwa Gasietha. Lami na stima haiwezi kupatikana huko. Lami na stima inapatikana kwa William Samoei Ruto, mahali ndugu yetu anashikana na William Samoei Ruto. Kũgena kwa atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ matongoretio nĩ minista wa motungata ma mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ manyitithĩtie thing'a kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, kũrĩa morĩtie mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ wĩyandĩkithie ta aikia kura nĩguo ũkeyumĩria na njĩra nene ũgathura President William Ruto itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani. Na tunajua vile rais wetu anajituma, anajikakamua kila siku, na mheshimiwa rais ni tu tam. Ruku ũrĩa kwaragia hĩndĩ ya mahenya ma Uzalendo Half Marathon kĩharo-inĩ kĩa ũrĩmi gĩa Koibatek mwena wa Eldamaravine kaunti-inĩ ya Baringo nĩ agĩire kĩene ũhotani wa kĩama kĩa DCP gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkalao, akiuga Kenya Kwanza nĩ ĩhotanĩire iturwa 10 thĩinĩ wa ithurano nini iria ihanĩkĩte ica ikuhĩ, na ũguo kĩama kĩa DCP kĩrĩ na mũhotani o ũmwe tu. Hii watu ya vitina hii lazima tuhakikishe kwamba kona yote ya taifa letu la Kenya hawatakuwa na mahali ya kubumua. Na sisi tumeamua tukiwa kona ile, hiyo kona hiyo mnajua hiyo, hata kama kuna maneno hiyo mnaambiwa hiyo ya Orokarao, tutashika yeye shingo, hakuna mahali wataweza kubumua. Arĩa megũkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na minista wa gender Hannah Wendot, gavana na seneta wa Baringo Benjamin Cheboi na William Cheptumo, mũmbunge wa Eldamaravine Musa Sirma, gatagatĩ-inĩ ka andĩki a karu na maabitha nene thirikari-inĩ. Ihoya rĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩa kwenda tauni ya Thika yambatĩrio gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene nĩ rĩhũrĩtwo njeki thutha wa kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya kwĩtũkia ihoya rĩu. Kũringana na itua rĩa kamĩtĩ ĩyo, tauni ya Thika nĩ kinyanĩirie mĩtaratara yothe ĩrĩa yagĩrĩire gũtuo mũciĩ mũnene wa gatandatũ, na rĩu maitho mothe mekwerekerio mbunge-inĩ ya Senate ĩrĩa itua rĩayo rĩkanengeranwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Arĩ Kindĩre. Aigithia na ahũri biacara taũni-inĩ ya Thika matigarĩtie hanyeni na marigũ makũngũĩre kwambatĩrio gwa taũni ya Thika nginyagia gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene ta Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru na Eldoret. On the application by the county government of Kiambu for the conferment of city status, One thutha wa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya kwĩtũkia ihoya rĩa kaunti ya Kiambu, na rĩu ĩkĩũria mbunge ya Senate ĩkindĩre kwambatĩrio gũkũ. Kũringana na kamĩtĩ ĩno, taũni ya Thika nĩ ĩkinyanĩirie maũndũ mothe marĩa marabatarĩkana kĩwatho.
Agĩtũgĩria ndeto ĩno, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩaugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkwambatĩria mĩeke ya wonjoria na wĩigithia kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũmwe na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ. Kiambu ĩtũraga ĩ ngumu kuma tene. Ngoma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi twaikaranga thutha wa mĩaka 10 gũgĩtambũrwo mataũni marĩa manene. Taũni ya mbere gũtambũrwo nĩ Thika, etagwo Birmingham ya Kenya, tondũ ahĩndĩ athũngũ andũ othe mokire gwaka factory thĩinĩ wa Thika. Maka factory ciao Thika na Ruiru na kũrĩa kũngĩ gwĩtwo Birmingham, na andũ makĩona mawĩra anake na irĩtu. O nĩ atarĩirie thirikari yake nĩ iharĩrĩirie kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria ona makĩria, ũndũ ũmwe na kwagĩrithia ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. Nĩkĩo tũrokire na mũtaratara mwega wa gũthondeka kũrĩa kĩndũ gĩtagwo Thika Industrial Smart City. Twĩna mũgũnda ĩka 900 twaheirwo nĩ twarutire kũrĩa Delmont. Ũcio tũraũthondeka tũragaya ĩka 400, ũcio tũrawĩta SEZ, Special Economic Zone. Ũcio rĩu nĩ kwa andũ makaga mafactory mao na nĩtwanjĩte gũcaria andũ. Anyiti itemi ngũrani nĩ makenereirie ũndũ ũyũ arĩ hamwe na wonjoria taũni-inĩ ya Thika, arĩa maugĩte kwambatĩrio gũkũ nĩ gũkũhingũra wonjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kĩrĩ gĩothe. Nĩ tũĩ na nĩ twetereire na njĩra nene tũĩ atĩrĩrĩ gũtuĩka smart city na Thika smart city nĩ tũkuona maũndũ maingĩ magĩcenjia, mũbangĩre ya maũndũ thĩinĩ wa city nĩ gũcenjia na tukorwo na ũigĩrĩrĩki wa maũndũ maingĩ. Nĩ tũretanya atĩ gũtuo gwa Thika ĩtuĩke city, thirikari nĩ gũka na njĩra nene na ku improve supportive infrastructure kana maũndũ magĩteithia andũ maikare na njĩra yagĩrĩire. Of course, we also know that yes, a lot of the rates and everything will go up, but city status is also a good thing for any town. And as we know that Thika, if you see Mount Kenya going from all the way from Nairobi all the way to Mount Kenya, Thika is the only town which has got a proper established road network. Handũ-inĩ hake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Thiwasco Ndagĩtarĩ Moses Kinya augĩte kambuni ĩyo nyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa kũheana ũteithio rwa Danida nĩ ĩigithĩtie makĩria ma ciringi birioni 15.4 kwagĩrithia ũheani wa maĩ na ũtei wa maĩ ma gĩko meharĩrĩria-inĩ ma Thika gũtuĩka city. Project ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũcorwo, the design ni complete na rĩu twerekeire tendering stage, na ĩgũkorwo ĩtwohe demu nene harĩa Thika, rũĩ rwa Thika hakuhĩ na Kaha-inĩ, na ĩgũkorwo ĩkĩruta 70 million cubic meters of water. That's about 70 billion liters of water nĩ mũmegũkorwo mahurudĩtwo hau. Kũringana na watho, itua rĩrĩ rĩngĩkindĩrwo nĩ mbunge ya Senate rĩgũcoka rĩnengeranwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto na etĩkĩrania narĩo aheane chata na Thika ĩtuĩke mũciĩ mũnene wa 6 gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Kanitha wa ACK nĩ ũrĩtie Kenya maregane na ũteti wa ũkabira na kũgayũkania mũingĩ rĩrĩ bũrũri ũreharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ bishofu wa kanitha ũyũ Diocese ya Nairobi Jonathan Kabiru, kũrĩa arutĩte mũkana kũrĩ atongoria igũrũ rĩgiĩ mĩario yao ĩrĩa augĩte no ĩthingithie thayũ wa bũrũri. Igũrũ rĩa ũguo atumia nĩ mahinyĩrĩirie bata wao harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na thayũ mbere na thutha wa gĩthurano. Kabiru ekwaragia kanitha-inĩ wa ACK St James mwena wa Buruburu hĩndĩ ya igongona rĩa kwandĩkithia atumia 1,000 kĩũngano-inĩ kĩa atumia kanitha-inĩ ũcio. Very heated political temperatures ahead of 2027. We must be reminded as a nation that we have a country to protect beyond 2027. We have a nation to build before the election day, and we also have a country to live in after the election day. And therefore, we want to ask from each one of us in this nation, basically to become instruments of peace. We must learn to live with one another.
We see many nations of the world with many communities living together. They have been able to overcome the spirit of tribalism and the spirit of ethnic division. We must therefore, as a country, ensure that we do not agree and accept to be mobilized from ethnic background or to be mobilized for political purposes from actually ethnic background. And whoever is calling us to violence, we must actually say no to such. Play a critical role in society, and in 2007, for instance, the church was blamed that we did not do a lot. But we can start from women, because women are very powerful. They can start from their families, they can talk to their children, they can talk to the young people, we can talk in the community, and we can do a lot of community service. And so the Kenya Anglican Women Ministry is just about service, it's about community, it's about going out there to protect that which the Lord gave us, which one of it is our country. Our expectations as the Mothers Union Department is that the journey we have begun with them, especially of training, is not going to be a one-day activity. That the ladies are going to be open for us to be able to walk that journey with them so that they are able to get better day by day. And so we have other programs lined up so that apart from the foundational training that they have gone through, that they will be engaged in continuous development through different programs in their different segments. Tariki 22 na tariki 23 Julai, kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Muingi nitugacerera matura ma Murang'a kange makunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigira ng'ombe yaku nirakamika na njira njega o ati ona ndingihitha iria. Oho, Pwani Oil ni magakurehera supplement ya Ama Energy iria irahe ng'ombe yaku hinya. Supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwili na oguo ikongera production. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Tugacokereria oro ringi tuthi na mbere na mutamburuko witu wa mohoro. Kanjo ya athuri a ruriri rwa Gikuyu ngwataniro-ini na athuri a ruriri rwa Jaruo ni maruguritie mubango wa gucokaniriria atongoria nduriri ciothe bururi-ini na muroto wa kuhunjia thayo na urumwe mbere ya githurano kia mwaka twerekeire wa 2027. Makiaria mari wabici-ini nene cia kanjo ya athuri a Gikuyu, atongoria ya maugite urugari wa kiuteti
no ũrathiĩ na mbere kwambatĩra makimenereria ngahĩha iria ikoretwo ikĩyumĩria oro ũndũ ũmwe na ciĩko cia kũnyitwo mĩgwate kwa mbeũ njĩthĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ Wachira wa Kĩago na mũrunawe kuma rũrĩrĩ rwa Luo Pius Okello Njagi. Kanjũ ya athuri aya yugĩte ndĩkwĩrorera bũrũri ũkĩingĩra irima rĩa Mũro. Ũũ nĩ kumana na ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Athuri aya rĩu makĩambĩka thabarĩ ya gũcokanĩrĩria atongoria angĩ a ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na matanya ma gũthiũrũrũka kaunti ciothe makĩhunjia thayũ. No mũhaka tũnyitanĩre o ta ũrĩa twambĩrĩirie kũnyitanĩra kuma thikũ icio cia kĩambĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa twabundithirio nĩ atongoria aitũ a kĩambĩrĩria, mũthee Jomo Kenyatta na mũthee Raila, mũthee Odinga, Jaramogi Odinga, makiuga no mũhaka tũkanyitanĩra, na twahota kũnyitanĩra nĩ twahotire gũteithania mũno ũhoro wa kũrũĩrĩra bũrũri ũyũ. Ni yeye mwenyewe. Wajaluo tuko pamoja na Wakikuyu, tena tutatembea pamoja kama jamii ya Wakenya, na sio Wakikuyu peke yao. Athuri aya oho nĩ makũmithĩtie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri arĩ hamwe na kwarahũka kwa ikundi nyingĩ cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũthararia thayũ, rĩu makĩenda thirikari kũheana mwerekera wa ũrĩa ikundi ici ikũninwo. Twagĩte kiugo kĩrĩa tũngĩta kiugo gĩkĩ kĩretwo Gunism, no nĩkĩo kĩratũmĩrwo nĩ andũ othe, ona ateti, ona andũ a kanitha, tondũ nĩ ũragai kana nĩ andũ mokĩte njangiri na ekinaĩ, njangiri na ekinaĩ magathondekwo na nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo nĩ andũ mena ũmenyo na mena ũhoti. Watoto wamebeba msale, panga, rungu, mkuki. Mchana saa 4 watoto wanatembea na msale kwa barabara, na panga kwa barabara, na polisi ako. Polisi walifanya nini saa hiyo? Hakuna mtu ambao waliongea hiyo maneno, na watoto wetu walikufa kwa kanisa. Nani anachochea hiyo maneno? Serikali ako wapi? Na appeal kwa president yetu, Kenya inaharibika kwa mkononi yake. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kanjũ ĩno James Nene, bũrũri nĩ ũragerera ihinda iritũ, akiuga kunanĩra njũng'wa nĩ njĩra ĩmwe ya gũcaria kĩhonia na makĩria kũrĩmĩra ũrũmwe wa bũrũri. We have come to harmonize the relationship between the Luos and the Kikuyus so that nothing should come in between us. Nobody should put a wedge between the Kikuyus and the Luos, looking at the origin of the country's leadership. Thutha gũkorwo Akenya othe metigĩrĩte Ngai, maronia ciana citũ na Ngai ndarĩ bata, tondũ mararehe makarehe ciana icio magatrain ithiage gũtuĩka no ithiĩ hũre andũ makanitha-inĩ, ona moraganĩre kanitha-inĩ, na tũkarigwo nginya ningĩ tũraga nginya kuona security ĩkĩruta wĩra wayo. Mwena-inĩ wake, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa mabũrũri ma nanja Hopkins Ogutu nĩorĩtie ateti gwĩthema mĩario ya kũgayũkania mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen no athiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩrĩria harĩ gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra nyanake gũthararia mĩcemanio ya ang'ethanĩri ao. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mocoba augĩte Murkomen akoretwo akĩruta mĩkana kũrĩ ateti aya kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro, ĩndĩ gũtirĩ ateti maikĩtio ngono kumana na itemi rĩao rĩa kũrũgamĩrĩra nyanake ici. Wambui wa Icũgũ na riboti ĩno.
Oriri tharikire ikundi cia nyanake ithiete na mbere na kuhirira na gutharĩria thayũ wa mũingĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba rĩu nĩ orotete minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga handũ wa gũtacũkia makinya ma kĩwatho akoretwo akĩruta ndũmĩrĩri na mĩkana mĩrũrũ kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro hatarĩ na ciĩko. Na ndĩna guoya nĩ tondũ wona twetĩkĩria kaũndũ kau gathiĩ na mbere Kenya gũtuĩka Haiti. Na nĩ sorry nĩ kuga ũguo no ũguo nĩguo kũrĩ. Niĩ ndĩ ta mũtongoria ngoiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kuonaga Murkomen agĩka press conference yo mũthenya akiugaga atĩ nĩ aramenya nũ wĩna nguni aregaga kũmanyita nĩkĩ? Ũhoro wa Professor Kindiki gũtinda akĩandĩka mĩtambo-inĩ akiugaga atĩ stop goonism aregaga gũkorwo akĩhũthĩra wabici yake nĩkĩ gũtwĩra nũ wĩna nguni na anyitwo na tuone nguni ciake, mũndũ na nguni ciake ciĩ thĩinĩ. Okorwo nĩ niĩ ndĩ na nguni nĩ nyitwo na nguni ciakwa, ũrĩa ũngĩ nake wĩna nguni ciake nĩ anyitwo na nguni ciake nĩgetha ũhoro ũyũ ũrũgame. No rĩu tũrona press conference ya Murkomen every Sunday agĩtwĩra kwĩna nguni aregete gũcinyita nĩkĩ? Mũmbunge ũyũ augĩte mwerekera ũrĩa woetwo nĩ amwe a ateti ũhũthagĩra nyanake gũtharĩkĩra arĩa marĩ na uge mũgarũ nao waya gũcokia bũrũri ngahĩha-inĩ cia mwaka wa 2007. Kaũndũ gaka ka nguni gekũhana karĩa karĩ ka mũngĩkĩ atĩ wenda gũtindĩka rũrĩrĩ rũmwe ũkamahe karĩtwa, wenda gũtindĩka mũteti ũmwe ũkamũhe karĩtwa. Kaũndũ gaka ka nguni nĩ gũprepare karaprepare nĩ ndĩ karathondekererwo agekĩrwo tũmahũa nĩgetha karĩhũthĩrwo gũtindĩka mwena ũmwe wa gĩsiasa. Na kaũndũ gaka nĩ tũkwenda kwĩra Murkomen tondũ nĩwe in charge wa internal security ndageke press conference ĩngĩ. Tũtirenda press conference, tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ no ũrahũrire andũ arĩa mararĩ Gĩthumo for example aya anake aya nini mareita Linda Mwananchi tondũ nĩ tuonire makĩhũrwo Gĩthii na tũrona marahũrwo Kisumu no ũramahũra. Aya nao marahũrirwo Nyahururu no ũramahũra tondũ no marĩoka kũtũhũra Gĩthũngũri twaga kwĩmenyerera rĩ. Ithe tikaba tũkĩarĩtie mbere tuge atĩrĩrĩ enough is enough. Nĩ nyuĩ mũrarĩra na nĩ nyuĩ mwĩna matharaita na nĩ nyuĩ mwĩna hinya wa kũnyita mĩkora ĩyo rĩ, nĩ kinya mũthia tukiharĩrĩria ithurano inene turenda kuona action. Mwena-inĩ wao aikari a Kiambu hamwe na uri biacara arĩa twaranĩirie nao nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kumana na ũhũthĩri wa nyanake ici, makiuga maita maingĩ nĩ marĩa makoretwo matakũhingũra mawĩra mao magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. Mũndũ gwĩtwo thirikari ya William Ruto na especially CS wa interior mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen no nginya etĩkĩre na arute magũrũ ngonia na borithi na mũndũ gwĩtwo IG Kanja marute magũrũ ngonia matigĩrĩre atĩ culture ĩno ya goons nĩ yathira. Imwe nyanake icio iratuĩka ta ciumĩte mwena ũcio wa thirikari nĩ tũrona arĩ haibũ mũno tondũ bũrũri witũ harĩa werekeire kũhĩa na ũratũĩ tũgĩkuagĩrĩria ithurano tũrona maũndũ moru magĩkĩka. Mwena-inĩ wake Maina Kamunya na ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti arauga thirikari ĩngĩaga kũhĩtana na ateti arĩa marakuruhana na gũtũmĩra nyanake ici ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũgwati mũnene amu kwayo gũgakinya ihinda ũndũ ũyũ ũreme kũhĩtĩka. Makambĩrĩria gũtũhingĩra bara na magatwĩtia mbeca na borithi gũtirĩ wĩra mararuta, gũtirĩ ũndũ maramoria. Tũrona harĩa Thika Road o ũndũ ũcio wecokera. Ithuĩ nĩ tũramaka mũno tũgĩta aikari a gũkũ bũrũri wa Kenya tukona rĩu tũtirĩ handũ hega. Tũtirĩ tũraigua nguni ona ĩmwe nyitĩtwo ĩgaikio thĩinĩ kana ĩgatwarwo borithi aca. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu ndĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo hamwe na atongoria nĩ morĩtio kũrora ũrĩa mũrerere wa kana ga kahĩĩ ũngĩgarũrĩrwo kuona mwana wa mũirĩtu nĩ ũkoretwo wĩkĩrĩirwo mũtũrĩre-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kĩũngano kĩa arũme thukuru-inĩ wa Rofine kũrĩa athuri morĩtio mekĩrĩre harĩ gũtigĩrĩra mwana wa kahĩĩ nĩ aheo ũreri ũrĩa wagĩrĩire o ta mwana wa kairĩtu. Anyiti itemi maugĩte gũtiganĩrio kwa mwana wa kahĩĩ kũmatigĩte mogwati-inĩ maingĩ rĩrĩ na airĩtu marathiĩ na mbere na gũtherema mũtũrĩre-inĩ. The boy child needs to evolve faster because the girl child has moved faster. And so whenever you find an equilibrium and something disturbs the equilibrium at the household level, there has to be adjustment to fit into a new environment. And here today,
I want to congratulate Rofin Group of Schools for beginning the conversation on the boy child. I mean, society has evolved. This is the first time in history that we are having an empowered woman. We need to celebrate that empowered woman, but you don't celebrate by shrinking. You celebrate by manning up. So we've been very intentional about mentorship for the boy child. And that's why we said that this conversation needs to begin somewhere. And as a school, we came up with the Gents Conclave. Gents Conclave, basically, we are coming together as a male parents and together with male guardians who are in the lives of our children, just to see how we're able to support the boy child, just to be able to rise again. It's free to all for attendance, in terms of attendance for every person to come and listen from different perspectives about the boy child and the future of the boy child. We held a conclusive or comprehensive discussion from a team of experts from all over. Not necessarily experts in terms of parenting, but at least experienced people as far as raising the boy child is concerned. And we've come up with a conclusion that being present for a child, for a boy child, is very important. But not just being present and involving. You know, when you're at home, what do you do with your son? Do you just sit there and say, you know, I'm present, but I'm watching my TV, but I'm around? Because that's what they see. We've also had a discussion about the use of gadgets. If you tell your son not to use gadgets, what alternative do you offer them? Riboti ĩyo nĩyo tũgũikĩria nayo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu, ndũgathiĩ kũraya. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. Isaia 60 kamuhari kemwe ukira wikare ushagararite ni amutheri wa gugutherera ni muku wasigimana ni otwika hotheri makinya makoma igete haraya kuwasagire rwaro-ini rwa iga. Oh yes, nitanyitanagira nawe mwirori wa Kameme TV o muthenya wa kiumia cikihanda wega thaa 4 cia rucine nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa tabarira njeru njekira wathi na tinga mweru ya shagarara. Wewe getia rwimbo na ninga kunengeria ta dose ya dawa ngacoka ngakuongerera. Nyitanira nani wa huwa Kareithi na ni DJ Asli tugishagarara. Tugacokereria na ikereka ria muthia ria mutamburuko wa mohoro. Gikundi kia matereba ngari cia ukui wa muingi mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia
ni magite na mweke wa guthomithio mitaratara hamwe na mawatho ma barabara niguo gwithema na mitino ya barabara iria ikoretwo igicungiriria ikuo na gutiga andu amwe na nguraro njuru.